thutha wa ũthũkangia mũnene wa barabara kumana na ũritũ mũkĩru wa rori cia mĩrigo na makĩria cia mũthanga, rũhonge rwa ũmenyereri wa barabara bũrũri-inĩ rwa Kenya nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na rori ici. Ndurumeni ya rũhonge rũrũ ĩkĩerekerio barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Garissa, kũrĩa rori 13 cikĩtio ngono irĩ na ũritũ mũkĩru wa makĩria ma kiro 26,000 ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Ngari iria ciathimwo, the least ĩrĩa ĩna ũritũ mũnini nĩ tani 19, ũcio nĩ ũritũ. On top of kĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkua 26,000, wongerere rĩu 19 nĩ kuuga ĩkuĩte ta 45,000 kgs. Ĩrĩa ĩkuĩte ũritũ mũingĩ ĩkuĩte ũritũ wa kilo 20, tani 53 na kĩndũ, kana kilo 53 na magana mana. That means ũritũ ũrĩa ngari ĩyo ĩkuĩte rĩ nĩ kilo 27,000 na magana mana. Ĩta kuuga atĩrĩrĩ, ngari ĩyo igĩrĩrwo igũrũ wa ngari ĩyo ĩngĩ rĩu itembee ũguo ĩkuĩte ũritũ ũcio. Ene ngari ici na atwarithia acio nĩ moĩ atĩ gũkuithia ngari icio ũritũ ũcio mũkĩru watho nĩ mũgarũ wa watho, na ũguo magacũngĩrĩria ũregani ngari icio igĩikio ngono. Nĩ ngari 13 iria twahota kũnyita ũmũthĩ, na tuga nĩ operation very successful. Twahota kũnyita ngari 13 na twahota ciothe gũcirehe haha. Ona korwo nĩ makwambĩrĩria kwĩmobilize marehe ngũĩ nĩgetha tũhote gũtigana na ngari ici. Ũritũ ũyũ wa ngari ici nĩguo ũthũkangagia barabara, ũgatua ngari icio, ukanina hinya wa ngari wa kũnyihia thibidi. It also affects their vehicles. Each time we have vehicles going for repairs, going for services, the brake pads, the shocks and everything. So also the dangers of overloading is not only affects our roads, but also to the owners that they are using high cost. Rĩu tũngĩhota gwĩtanga ene ngari, ona ũngĩcirora ũguo ngari gũtirĩ ngari ĩrĩ na namba haha. Rĩu barabara ĩno ya Garissa Road rĩ, I had ndaiguire engineer akiuga already nĩ kũheanĩtwo bilioni 2 nĩkĩo ũrona barabara ĩyo ĩgĩkwo recarpeting. Nĩ ngari ici tũmĩte gũkuo ũritũ ũcio nĩguo ũthũkagia barabara, gũkuo ũritũ ũcio. Tondũ ngari ĩyo ngari yagĩgũkua 26,000 kgs ĩgakua 53. Rĩu wakiona barabara no ĩgũgĩthũka tondũ ũritũ ũrĩa ũrathiĩ na barabara no ũgũthũkia barabara. Thing has been on and will be going on round the whole Kenya, not only Garissa Road but the whole Kenya, to make sure that each and every person that is on there is carrying capacity and they are complying on the laws that we have, and we'll do it. We won't relent. We will make sure that our roads are safe from overloading. Kũringana na watho wa barabara bũrũri-inĩ, gũkĩria ũritũ wa mũrigo ũrĩa wĩ ngari-inĩ na makĩria ma kiro 10,000 gũtũngagio faini ya ciringi 400, na kũringana na mawatho ma barabara cia gĩtarũ kĩa Afrika ĩno ya irathĩro, faini ĩyo no ĩkinye ciringi 835. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.